Breda ya tutanamenya no twinake muthenya wa umuthi kuririkania uhoro wa Farmhold Ventures marakwira riu ni maragwitira Sunrise Garden matu farafraini ya Kivandini Masinga bypass na ehutitie Ramitamac Road. Broti ici ni cia muigana wa 1/8 na iredio na thogora wa 179,000 only. No rariha 50,000 ta deposit icio ingi ukariha imagine mwaka omwe ukarihagwa kahinda ka mwaka omwe icio ingi ni marahena discount kuri aria maragura cash o hamwe na ciama ni matwaraga andu kuona mugunda icio o muthenya wa Wednesday na Saturday na nigetha ugathio kona ni kumarakwariria uhoro waku ni ndu uhoro makiria ndirendo macerere Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana uhure thimu namba 0700 nyita 0700670220 0700670220 kana 0700667922. Farmhold Ventures marakwira atiriri guiding you to own your own. Good morning. Omothe thini wa studio twina Bishop Dr. Hiram Jega wa Oasis of Love Ministries. Haha ni undu wa gututhomithia maundu maingi. Bishop, good morning. Good morning to you. Good to see you. Nice to see you too, Wageshi. You look very awesome. Thank you so much. Karibu. And thank you. Niweka ni utodu wa kuheka mweke gaka. Wageshi, I'm very happy just to be here. Thank you. We are humbled too ni undu wa kugukira. Niguo, thank you. Utiga muringitu waku na family yaku goka nigetha uhujie kiugo kia Ngai. Thank you. Amen. Ndendo mageithie haha kamera ino ibere yaku mere ritwa riaku utungatagira ku na nigetha twambiririe mahujio ma umuthi. Yes. Ndamugeithia rucini rwa umuthi thini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndetikia Ngai negutuhe ihinda riega Ngai negutwariria tugithie kurora uhoro wa kugia na igai ria ritarehage maithori na ndiramenya that ndeto ino ni kugarura miturire yaku na andu angi aingi. God bless. Na utungatagira kundu na mera. Asante. Jetako Bishop Hiram Jenga na ndungataga na kanitha wa Oasis of Love kuria mwena wa Gilgil in Nakuru County. Yes. Karibu sana Bishop. Na ngoririkanie ate no ukorwo gitwarana na ithwe thini wa Facebook ndakwirire kuhihinya share ni kuhujia ate wahinya the share button na ndegugwetia ona ciringi one imwe ta imagine no injiri ya Jesu gukorwo kihujia thini wa group icio ciothe kana ni cia gwaka kana ni cia tumia kana ni cia thuri ushare na nigetha tukorwo tugithoma kiugo kia Ngai umuthi. Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya na no ukorwo kunyitanira na ni Wageshi wa Kariuki thini wa Facebook page yakwa, Instagram Wangeshi the brand na YouTube Wageshi wa Kariuki. Tukorwo tukithoma igai riria ritaumagwo thutha nikie hana maithori. No mbere diary tukorwo tukimenya igai riu riethagwo atia tondu rimwe kiugo ni gikoragwo bishofu gicanganya andu. Ati kiugo atiriri seek ye first the kingdom of God. Maya magi ni mugukorwo mukiongererwo. Kou ne kuga tutige guthie kuruta wira tuthie tukahujie kana seek the kingdom of God ni atia. Ni kiugo kiega muno Wageshi tondu it is true tora kiugo kiugite ni ma andu akwa moraga ni tondu wa kwaga umenyo. Na anytime when people think about that seeking the kingdom of God, but look here, the key word here is seek ye first. So here I think kiugo kira kina fata muno ni fast. So they now got second dukamhe time. No he Ngai fast. Then God will be your business. God do other things. Niweke maundu maria mangi. Uguo wona wajia na Ngai ri macio magiri ni megukinyanira. Kwambia na Ngai ni kwa gweka atia? Nituge undu wa mbere. I know when we say seek ye first the kingdom of God. Mundu no eciria ni ta gwika kaundu cokio tige. No ni wega kumenya ati tutwaranaga na Ngai every day. You get what I mean? So utirende tungiuga ati ni nyanjirie nake ndamutiga. Even right now ndiri onake. No gwenda ukuria ndahoya riu ndimutige muci tupatane jioni. Fast ni hindi ciothe. In other words, okay, but what you're doing, you are giving him the priority. Oh yeah. No, Anita. It's the priority. So to haha, it is true. You're here in the program. No, not to have in our program. You have said the first thing. You have spoken about God. Yes. You see? Yes. So we are walking with God. Yes. But we are giving him the first priority. Even in your business, onoko ni uthie wira, no na wathie wira, reke Ngai akorwo ebere. In other words, when you're doing business, is it ni kuri ndu o wothe ungituma wehere wega-ini wa Ngai? Oh yeah.
koguo ri ureke Ngai akorwo mbere koguo ni kuga atiriri kana ni transaction ureka ya mbeca wambe wicirie Ngai ono utanamba gwika kana ni mundu wacemania nake wambe wone Ngai utanamutungatira kana ni haria uri wambe wone Ngai uguo niguo seek ye first kana gwetha wega wa Ngai mbere. Well said. Wauga wega. That very clearly we cannot separate God at any moment of our lives. Koguo kana de wira-ini kana ni wira ndaruta kana de kuria hihi nyandikitwo maundu-ini macio mothe I must seek God. By the way, wagicindina kwira I'm also a clinician. Ndutaga thibitari. So I'm both a bishop and even now I work with the government. Riu ndirona murwaru ri na ngithondeka murwaru ngimwandikira ndawa ri, do I have to separate myself from God? The answer is no. No mwaka make sure that ni ndirahe Ngai nigetha riri mundu ucio ndohote kumutungatira wega tondu ni ndira consider kuona kiria arehe consultation fee one ni ndwaria wambe wone uria ekwamba kuhona mucoke riu wone riu mbeca irie kuriha thutha-ini niguo wonderful. Riu hau niho wauga atiriri tutigatige kurima tutigatige guthi biacara-ini tutigatige guthi kundu guothe etiguo tukorwo tugitungatira Ngai maundu mothe na biacara-ini itu ikorwo ina Ngai koguo ndunauga tuthi tukahunjia ithuothe acha tutinauga uhoro wa tutinauga tuthi tukahunjia na nitukinya ona nitukurora tondu nje twathi haria nitugucoka tuone atiriri ni wega twauga uhoro wa kuhunjia tondu wa gweta hau ri twathi kurora uhoro wa inherita nitukuona na nje no kuhia along the way no wicirie kunjuria njikaga maundu macio atia ndi mu bishop na ni ndiraruta wira isi maundu macio mothe no uhoro wa mbere ni atiriri he Ngai kamwanya kambe tukiambiriria riu kuhe nitwamenya uria riu tugukorwo tukihe Ngai kanya kambere maundu-ini mothe utonga wa Ngai ni uriku na hihi ni ukwenda twambiririe na githomo kiriku tutanakinya hau ri ndirenda utwire atiriri uhoro ucio waku gatiriri irathimo cia Ngai tiumagwo thutha ni kieha na irathimo icio ni iriku utonga wa Ngai ni uriku niguo maundu macio nimo tuguthi kurora wa Ngeci na tukirora ni ukujitikiria that ni nguthi ngiroraga a few things tondu na ibuku nyandikite ritagwo activating your potential kana uhoro wa kuruta igai ria rigutura ritari na maithori toria njaririe uguo ni kuri maundu tuguthie tukiroraga ni ngwenda twanjie tugithi kwanjereke twanjie na ibuku ria thimo 10:22 thimo tugithie na mbere kumenya uhoro wa kirathimo kia Ngai tugukorwo tugithoma tugitongorio ni kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria thimo 10:22 o kautu niguo twathoma kamuharika 22 twambe kautu irauga atiriri kirathimo kia Mwathani kirehaga utonga na ndari kieha arehanagiria na utonga ucio kirathimo kia Ngai kirehaga utonga thimo 10 kamuharika 22 kirathimo kia Ngai kirathimo kia Mwathani kirehaga utonga na ndari kieha arehanagiria na utonga ucio thank you ni tuigwa wega muno uria kiugo kirauga kirari uhoro wa utonga wa Ngai utonga uria Ngai atuheaga ndurehage maithori na riu nikio njugire ndicirie twari uhoro tondu ni wagaturania atiriri niki gutumaga basi gukonekana hindi iria ona andu matiga utonga na matigira ciana cia utonga ni kuri hindi kugiaga no uhoro wa kugia maithori uguo ri tukirora hau ni ngwenda tukurora uhoro wa ugai maita matano tondu kiria kireha gituma kugia maithori ni undu wa andu kwaga kumenya igai niki by the way twari uhoro wa igai ri andu meciragia uhoro wa mbeca no menya kiugo kiugite uhoro wa igai na nikio ndenda turore uhoro wa magai ni maita maigana kwi magai maita matano twagerie kurora twara magai macio maita matano wa Ngeci ni ukuona kiria na ni tukumenya kiria kingituma riu tugie igai magai maria tugutiga magie na kirathimo na matikare maithori tondu thiini wa magai maya ri mundu ari uhoro wa igai meciragia uhoro wa mbeca uhoro wa migunda uhoro wa indo cia iria tutigagirwo ni aciari no igai ni makiria ya uguo igai ni makiria ma mbeca na indo na migunda na mayo ni wa Ngeci igai ni ki abotore igai ni igai ri igai ni tukio uhoro wa igai ni kugaithirio ni kindu giothe ingigutigira ni kirathimo ni kindu giothe ingigutigira to kirathimo wange reke ngwire to kirathimo ona mundu no akugaithirie kirumi koguo nde twari uhoro wa igai
Eke ngũrie atiriri utanakinya hau thĩinĩ wa ũgai igai rĩtiganĩirwo nĩ mũndũ wothe ũkuĩte kana no gũtigĩrwo igai nĩ mũndũ wĩ muoyo kinyo na twĩ muoyo na reke rĩu tũrore reke tũrore tũthi hanini nĩgetha tuone nginya thĩinĩ wa maandĩko reke nyanjĩrie na kwanjia ũhoro wa igai rĩa mbere rĩrĩa ngwenda kwaria ũhoro warĩo reke njarie ũhoro wa igai rĩtagwo igai rĩa mĩario rĩa mwario uga nĩ matano na rĩu ndĩrenda kũgweta ũhoro wa igai rĩa mwario igai rĩa mĩario kana rĩa mwario mũndũ kwaria na ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 27 twarie ũhoro wa Jakubu na Esau tondũ handũ hau nĩ ũhoro wa igai warĩtio wega mũno kiugo kiugaga ũhoro hĩndĩ ĩrĩa Isaka onire mahinda make nĩ makuhĩrĩirie ma kũhurũka agĩta ciana ciake na akĩamba agĩta Esau mwana wa mbere nĩgetha amũrathime amũtigĩre igai rĩa mwario ti mbeca harĩ o mũciĩ no amwĩtĩte nĩgetha amũrathime na mwario tareke nyambe gũcokia thutha hanini nĩũĩ wĩra wa mbere ũrĩa Adamu aheirwo nĩ ũrĩkũ ũndũ wĩra wa mbere ũrĩa Adamu aheirwo arĩkia kiugo atĩrĩ arĩkia kũmba Adamu rĩ assignment kana igai rĩa mbere amwĩrire kana wĩra wa mbere ũrĩa amũheire nyamũ ciothe ciarwo ihĩtũke aciarĩrie na ũrĩa aciĩtaga nĩguo ciatuĩkaga wĩra waku wa mbere na hinya waku wa mbere wĩ kanua-inĩ gaku ti moko ũrenda gũtwĩra Adamu nĩwe wanĩmire nyamũ ciothe cia gĩthaka ti Ngai waciheire marĩtwa aca Ngai arĩkia kũmba mũndũ akĩrĩkania na wĩra akĩhe mũndũ wĩra na wĩra wa mbere mũndũ aheirwo nĩ wa kanua ti wa gwĩka na moko rĩu tũngĩmenya ũguo tũmenye na ciana citũ twagũcirutĩra wĩra na moko nĩ kanua gũciarĩria na nĩkĩo rĩu tũcoke harĩ he Isaka reke tũrore ũhoro wa Esau kiugo kiuga atĩ nĩ tũkĩmenya ũrĩa gwathire mũtumia wake agĩkĩmenya tondũ nĩ akĩendete Jakubu Jakubu agĩthiĩ akĩoya igai no tũrĩa tũrania atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko macio Genesis 27 rĩ nĩ igai rĩrĩkũ aheirwo nĩ kwĩrwo arirwo Ngai arokũrathima kanua Ngai arokũrathima Ngai arogwĩka wega Ngai arothi hamwe nawe na kũrĩa ũrĩthiaga ũrotherema Jakubu akiuma kwa Isaka ndaumire ona teni handũ tuoretio atĩ nĩ aumire ona kagondu ũkwenda tũrore kiugo kĩu ha thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 27 kĩambĩrĩria 27 27 na mũhari wa 26 na mũhari wa 26 reke tuone nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai arakiuga 26 nginya na kenda hau haya kĩambĩrĩria 27 kamũhari ka 26 ĩrauga atĩrĩrĩ ithe agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ mũriũ kuhĩrĩria ũmumunye agĩgĩkũmũkuhĩrĩria amumumunye nake Isaki akĩnungĩra nguo ciake agĩkĩmũrathima akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũnungo wa mũrũ wakwa no ta mũnungo wa mũgũnda ũrĩa mwathani arathimĩte Ngai arokũheaga ime rĩrĩa riumaga igũrũ na aronoria mĩgũnda yaku arokũhe irio nyingĩ na ndibei nyingĩ ndũrĩrĩ irotuĩka ndungata ciaku na andũ marokũinamagĩrĩra ũrwathaga andũ anyu othe na ciana cia maitũguo rĩ irokũinamagĩrĩra arĩa marĩkũrumaga maronyitagwo nĩ kĩrumi na arĩa marĩkũrathimaga marorathimagwo icio nĩ ciugo cia kanua hatirĩ kĩndũ hau kĩa mĩgũnda hatirĩ mbũri na ũngĩrora Jakubu aumagara arathimirwo nĩ Jehova kĩndũ na kĩngĩ kinya Labani akĩruta wĩra akiuga nĩmenyete ndathimĩtwo nĩ tondũ waku turomenya kũrathima ciana citũ na mĩario nĩgetha kũrĩa guothe irĩthiaga cikarathimwo kũna wangĩcitwa netha indo wanonde nubatigĩirwo ciana itigĩirwo manyũmba no ikaga gũtigĩrwo igai rĩa kanua na nĩ tondũ wa kwaga igai rĩa kanua indo iria ciothe mũthuri ũcio kana family irathũkũmĩte cikamomoka ciothe tondũ wathũkũma indo na nĩ tũgũka hau rĩu icio ciĩtagwo igai rĩa indo cia thĩ ũgatigĩra ciana indo cia thĩ ũkaga gũciohithania
na kirathimo gĩa kiugo kana igai rĩa kiugo. Leo bishop urenda kuga kirathimo gĩa kanua kĩhinya gũkĩra irathimo cia manyũmba na mĩgũnda. Oh yes, akĩrĩguo nĩ ũhoro wa ma na wanona ũguo na nĩ tũĩ practical na tũnona andũ manathiĩ magatuĩka andũ atongu mũno no tondũ andũ acio aciari acio matiahotire kwaria kĩrathimo gĩa kanua indo icio mwaka mũgithira ũkathaga indo icio kamaga na nĩ tũgũcoka tũrore maithori makaingĩra tareke tũhutie hau maithori makaingĩra rĩu rĩ tondũ wa kwaga kwaria kĩrathimo rĩ indo icio cigatuĩka maithori cikoranwo na Ngai. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ. Ũria. Haha koguo aya mateng'eranagia na aciari metereire makue makagaya nĩ kĩrumi mendaga kwĩgaĩra. Waria wega tondũ already tugaga ũhoro wa ngoro ciao mathugunda ma ngoro ciao matiagĩrĩire mathugunda macio ti mega koguo matiringaine na Ngai hatirĩ na ũrĩa twanjirie ugire God first Ngai mbere hatirĩ na Ngai mbere korwo nĩ mekĩre Ngai mbere no mamenye atĩ ndigũcũthĩrĩria mũciari wakwa na njugaga atĩrĩrĩ wa Ngeci na nĩ ũhoro wa ma ũngĩkona mũndũ wothe mũtongu kana family yothe ndathime nĩ mũndũ wanjirie kĩrathimo ũngĩkona family yothe ĩragerera kĩrumi-inĩ nĩ mũndũ wanjirie kĩrumi. Oh my God. Rĩu rĩ angĩgĩkorwo nĩ mũndũ wanjirie kĩrumi kĩu rĩ no ũgĩkinyie mũico na ũnjigue we ũrathikĩrĩria ndũranindi gũikara ũcũthĩrĩirie kana ũrĩraga acio manjirie kĩrumi no ũkinyie kĩrumi mũico wanjie kĩrathimo ũgwĩka atĩa wanjania na Ngai na nĩ tũgũka hau tondũ nĩ ngũmĩta inheritance ya kerĩ. Inheritance ya mbere wauga nĩ ciugo cia kanua. Nĩ ciugo cia kanua. Yo ngiuga wĩ mũrankaru uge ũndũ no ũnyite mwana na ndũramanishĩte. Waga kũmanisha atĩ. Uge mwana atĩrĩrĩ. Ĩno nĩ mbũri. Reke ngũire. Kũrĩ andũ mekaga ka research fulani na makiuga atĩrĩrĩ nĩ kuonekete atĩ kũrĩ kĩndũ gĩtakuaga gĩtagwo ciugo. Words don't die unless you kill them. Ciugo itikuaga no ũciũragire. Kĩrĩ na cia itherũ. Ũtirĩ itherũ nĩ mehia wa Ngeci. Ithitigo maandĩko maugĩte. Na ciugo ciothe warekereria cithiaga gwetha nĩgetha cirute wĩra. Na nĩ wega kũmenya nĩkĩo Ngai augire reke kũgĩe na gũkĩgĩa. Nĩ tũngĩmenya ũguo rĩ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũguo. Haya ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ ndĩrenda twambe tũdwell na ciugo tondũ it's very powerful. Ciugo ũngĩkorwo ũguo nĩ kũrĩ mũndũ wathomithia mũndũ thaa ici nĩ wathomithia ciari na nĩ wathomithia bũrũri mũgima kũrĩ mũndũ wanaruma ciana ciake na nĩ arenda kwambia gũcirathimithia kana ona ndarĩ acirathimithia na ndarĩ aciruma arenda kwambĩrĩria gũcirathimithia no ũkorwo kĩrathima na ciugo theri na kanua na ngoro-inĩ tiguo. Kwagĩrĩirwo kana tugaga kuma gĩthima-inĩ kĩa ngoro rĩ nĩkuo mũndũ aragia maũndũ marĩa maumaga na ngoro koguo ona ũngiuga haha ũrauga ona kanua rĩ nĩ kwagĩrĩirwo kũmenya maũndũ maume na ngo no reke ngwĩre ningĩ nĩ gũkĩrĩ kĩndũ gĩtagwo mamlaka reke tũmĩte na gĩthũngũ authority nĩgetha tũhote kũmĩkĩra wega. Mamlaka nĩ mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku mũciari bata na mũciari ena watho kĩngai kana kĩmaandĩko igũrũ rĩaku ũguo maũndũ mothe aria marĩ na bata na nĩ wega wa Ngeci tondũ nĩ wagera hau tareke ngwĩre wa Ngeci na njĩre ona andũ angĩ maratũthirikĩrĩria nĩ wega kũmenya ithe wa mũndũ ona angĩkorwo nĩ mũnyui anyuaga akarĩo biũ akarĩo biũ aya tũrumaga haha andũ aciari manyuaga haha reke twarie ũhoro acio ũcio nĩ mũciari wa mũndũ wa Ngeci inyuĩ muonaga njĩrĩga gũthiĩ mathiko na ndarorire mũirĩtu waririe hau tondũ mũthuri ũcio kana ithe akuire agũire ndemu mũrĩu rĩu na gũtirĩ na ndetirwo na nĩ wega gũkwĩra niĩ ona ndioĩ mũndũ ũcio na ndamuona ritho ko ndetirwo ngahunjie na ndĩmũthike tondũ nĩ agĩte mũndũ wa kũmũthika no mwarĩ kũrĩ ciugo augire cia hinya mũno augire ũyũ nĩ baba no ko niĩ kũrĩ ũndũ njũĩ ũyũ nĩ baba na nĩ aranyendete ndenda kuga ũũ ithe wa mũndũ ona angĩkorwo nĩ mũrĩu ciugo iria mũthuri ũcio na angĩũka mũrĩu agĩtũgũgaga arie ciugo cia gũkũrathima nĩ cia bishop witũ na mũtumia wake akĩrĩ o dad na mom
Aitu. Thank you. Reke ngikwire. Kirathimo kia mutumia ne kia mutumia na kia muthuri ne kia muthuri. You can never, na we ndungihota ndungiaria ati warie kirathimo iguru ria ciana ciakwa, iguru ria, I mean on my behalf, ati tondu wakwa. Ati uga riu nda riu wira ciana atiriri. Ndirenda kumurathima kwa niabata kana kwa mwekewa baba wanyu. Acha. No nä tå gå kuona handå twagä rwo nä kwaria na nä tå kuona nä rä twagä rwo nä kwaria no kä rathimo kä ithe wa må ndå nä gä ithe wa ona må rä u ona kagä tå gå gaga ona hikanĩtie atumia ona hiki atumia 10 no thoguo. Oh my god, tũrathiĩ na mbere na kũnyitana na bishop agĩthiĩ na mbere na gũtuonia maũndũ megiĩ irathimo na kĩrĩa gĩtũmaga andũ matũre na kĩeha, maumĩtwo thutha nĩ kĩeha na andũ arĩa makoragwo morĩte nĩ kwaga ũmenyo. Ndakwĩrire mũthenya wa Thursday kana TBT nĩ wa kũmenya ũrĩa mwene mĩhũmũ, ũrĩa watũheire mĩhũmũ, ũrĩa ũtũkĩragia arenda tuigue ki Ngai agũkĩragia ũthikĩrĩrie kĩndũ, thikagĩrĩrie tondũ agũkĩragia nĩ ũndũ wa ũthamaki wake. Mũndũ wacemania nake arenda ũmenye ũndũ kana arenda ũmwĩre ũndũ, uigage Ngai mbere o toguo bishop atwira. No ngũririkania ũhoro wa Farmhold na nigetha bishop athiĩ na mbere na gũtwĩra Farmhold Ventures Limited maragwĩtĩra Sunrise Garden matu barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass ĩhutĩtie rami. Broti ici nĩ cia mũigana wa 8 of an acre na irendio na thogora wa 179,000. Deposit nĩ 50,000. Icio ingĩ ũkarĩha gwa kahinda ka mĩeri 12, ũguo nĩ mwaka mũgima. Magakwĩra nĩ matwaraga andũ kuona broti mũthenya wa Wednesday na Saturday na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria rĩ ndĩrenda macerere Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank. Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na no mahũrĩre thimũ na nigetha ũbuke mũgũnda waku ciothe itano yo iria ciĩra mĩigũrũ nĩ 0700670220. Namba yao nĩ 0700670220 kana 0700667922 kana ukorwo kimacerera oguo ndakwira kuria Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank ndireciria ni Ruiru. No ndirenda gukwira uhoro umwe ta wa Ngecu wa Kariuki ukigura mugunda wothe kana ni guku turatangatha kana niku oya photocopy ya title deed wike search na nigetha ukorwo wina uma ati mugunda ucio uragura ni wa ma. Na Farmhold Ventures ndigwiciria mena thina ucio. Bishop tuthiete wega muno ati twauga baba wanyu kana muciari waku kana aikitie tumia 50 ucio niwe wina kirathimo gia ciana ciaku. Koguo mundu wina ciana ciari cia muthuri ungi a make sure ni megwatira kirathimo kuri ciana icio kuri baba wao. Neguo tareke gwire kaundu kangi very important to ni wega andu mamenye uguo. Ni undu mwe muthenya wa umuthiri wina ciana ciana icio ciaku ri kwina thakame yaku thiini wacio na kwina thakame ya ithe thiini wacio na ndungiruta thakame yo ndungionoria na reke do you know we reke juge ndigwete nie niwe example nani nie ndire thakame ya mutumia wakwa ndire thakame yake no nake ndana yakwa no ciana citu cina thakame citu ciere. Oh yeah. Riu kiu ni kindu utangiruta na ni ngwenda aria tho marathikiriria ndungihota kuruta thakame na kindu kiria Ngai anyithanite na ciana ciaku ona muthuri waku angihana atia ka mutumia waku ahana atia ndungihota na ni wega kumenya uguo nigetha hindi ciothe tutikende kuhona ta turenda gutigithania ciana na muciari akorwo ni nyina wa ciana kana ni ithe wa ciana. Ni kuri kirumi gioturika kirumi gioturika wega wa kirumi gioturika kiuga atiri kirumi gioturika gitigwatagirira no anyita kana kirumi gitari na gitumi. In fact kirikano kiuga gitari na gitumi kugo mundu for example mundu angikwira uthi wiye urege guthi kuiyari akurume gitigegwatira no ekurie kuritana ni wega tucokie kana mundu angikorwo hihi ni tuge ni arumirwo
no hote kugukwo ciugo icio ciugo cia andu aria marumirwo ri no mahote kwiruta thiini wa irumi icio no mahote mangihota no hote kuhoerwo ni mundu reke turore ni wega tuthome haha thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani gucokerithiria maathani 33 na muhari wa 6 tuone mundu rirauga atia rirari ohoro wa mundu gwitwo Ruben no horo wa Musa na uria gwathire na mbere ni atiriri Ruben ungithoma uhoro wa Ruben thiini wa kiambiriria ri mirongo hare kuma mirongo ni tuge hare kuma 35 mirongo kiambiriria 35 kiambiriria 35 ri ni hare arumirwo Ruben ni arumu ni ithe niguo na arumu ni tondu ni athie na 35 kama hari gake mirongo iri na igiri yes 22 ginyako tata bothome hau tu ho iki turenda guthoma ki kwambiriria turenda kwithomithia ki rinde kwithomithia atiriri haha ri Ruben ni athie koma na concubine kana mutumia wake ri waigitwo ni ithe oh my god Ruben oh my god koguo ithe ni aigite mutumia muhiki Ruben agithie agikoma na muhiki wa ithe thiini wa kiambiriria 49 ni hamwe wa ithatu akimuruma kiambiriria 49 ni twambiriria hau no ngwenda kune hare kiria gatumire arumo riu nike tuthi hare riu arumo reke twambe tumenye niki giatuma arumo nigetha tukanye twendaga evidence hari kirikaniro tutikauge niwe urokire na ndeto icio kiambiriria 22 kiambiriria 35 muhari wa 22 akiuga atiriri na riria Jakubu aturaga bururi-ini ucio Ruben ni akomire na Biliha uria wari mutumia wa kuigwo wa ithe na ithe akimenya undu ucio oh my god amenya hindi akinyire kurathima ciana ciake akirathima iria ingi ciothe akinya kwi Ruben akimuruma amenyire na gikira hindi ya kurathima ciana riu ungithio thome thiini riu wa haria chapter kana kiambiriria 49 niho arumirwo akirwo ndukagacira turathie kuri kamari gake ni turathie thiini wa kiambiriria 49 muhari wa 3 aya 49 muhari wa 3 tugithie na mbere na gukwira uthie na mbere na kunyitanira na ithu muhari wa 3 reke ndimathomere haha nigetha njoke nginya haha muhari wa 3 haya kiambiriria 35 kamuhari ka 22 na riria Jakubu aturaga bururi-ini ucio ri Ruben ni akomire na Biliha uria wari mutumia wa kuigwo wa ithe na ithe akimenya undu ucio 49:3 we Ruben ni ithe uramwira we Ruben ri niwe irigithathi riekwa na hinya wakwa niwe mwana wa mbere wa hinya wakwa niwe murio wakwa uria mwitei na uri hinya gukira ariu aria angi othe akwa we wagagite o ta mai meirutu-ini nduri hindi ugakira aria angi amu ni wakomire na mutumia wakwa wa kuigwo ugikigwatia uriri wa thoguo thahu ugikigwatia uriri wa thoguo thahu maigwa ndeto icio kiria giatuma erwo ndakagacira tondu wa kiundu kirekire haya reke thome ndatondoira mune hau reke tuone Ruben akirumwo we Ruben ri niwe irigithathi riakwa na hinya wakwa niwe mwana wa mbere wa hinya wakwa niwe murio wakwa uria mwitei na uri hinya gukira ariu aria angi othe akwa that's the real ureke twambe tuge hau ucio riu niwe Ruben uria real uria wagirwo ni guthi hana uguo no we wagagite o ta mai meirutu-ini nduri hindi ugakira aria angi amu ni wakomire na mutumia wakwa wa kuigwo ugikigwatia uriri wa thoguo thahu uguo maundu maria mothe Ruben uria wothe ahanaga na uria ithe aririe uria ahana akiuga tondu wa giko giki ndukamake ona kana ugia hinya kana ni uhana ta we niwe mwega muno kana uri urume kumania na hau ndugathi na mbere oh my god na ni ukwenda wone ndamakirire niguo
Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na hau. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Bishop Hira Mujenga wa Oasis of Love, tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa Ngai endete. Na kĩndũ kĩa mbere na gĩa bata atwĩra, kaba kĩrathimo gĩa kanua. Wĩyethere kĩrathimo gĩa kanua kĩa mũciari waku, na nĩgetha mũtũrĩre waku ndũkanarumwo, na nĩgetha irathimo iria citaumagwo thutha nĩ kĩeha na maithori ũkũrũmagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na no tũgũtonga in Jesus name. Tũthiĩ bureki tũcokererie na nĩgetha tũinĩkĩrĩrie gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Ndũkaneire na ndũkanemene tondũ wĩ mwana wa Baba. Excuse me, neithua cio kuo o ringi chibi guku thoko ya how low jetagwo gisingizia aka mutu anduzi ambao mundu anduthi ambao nituthiete na mbere gukwenderia nduthi ya TVS na shiringi 20 peke yake. Muvira we mwana waku no uri ndathi kana ikorobia kana uchanuke uigire M-Pesa hare happy bill 777892 account wekere bid yaku ya the bill na mwanya ha amount ikira kivao ino nduthi ikoro yaku kiuria nĩ gĩkĩ, how low can you go ugithie thĩ kinya ha? Bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thĩ pio. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777892 account number wekire bid yaku arafu KTV ndukeyohe na jamu nayo tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhĩ. How low can you go? Jetagwo Lizi Muthoni wa Nyoike, principal wa Nibs Technical College ona Emory Hotel Kirishwa. No nyende kwaria uhoro wa andu maretwo sponsors. Mbere metagwo Sugar Daddy na matũire kuo kinyo hĩndĩ ĩrĩa Queen Jane akiaragia matũraga kuo, no rĩu nĩ mokire na njĩra ĩngĩ ya mwanya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa nao maũndũ magĩrĩte na mbere. Hihi arĩa marĩ kuo rĩu nĩ makaingĩha mũno, airĩtu aitũ nĩ aingĩ mũno nĩ arĩa marathoma, o ta ũrĩa mũkĩoya andũ anini rĩu nĩ maragĩthiĩ makĩongererekaga thĩinĩ wa bũrũri na magacoka makaheneka nĩ tondũ hihi aciari mena ciana ingĩ mararera na moka ma universities kana colleges kana na mathukuru-inĩ magakorwo nĩ mende kũgĩa na lifestyle ya hau mbere. Ukona mũirĩtu nĩ arora njuĩrĩ ũrĩa ũngĩ akona no nyende gũthondekwo njuĩrĩ ta ĩyo, oria akerwo nĩ 4,000. Mũirĩtu nĩ enda gwĩkĩra nguo ihana na oria akerwo nĩ 5,000. Kanyũmba karĩa araikara nĩ maikaraga marĩ andũ 5, agagĩthiĩ na kũu nja agacemania na mũndũ na agakĩendeka. Mũndũ ũcio ndaramwenda atĩ tondũ akamũhikia kana tondũ nĩ wao, aramwenda nĩgetha ahote kũmũhũthĩra. Nĩ ũgũthiĩ ũgũrĩrwo ngari, onengerwo cabi, nĩ ũgũthiĩ ũkomborerwo nyũmba Kĩrĩrĩcwa kana kũrĩa kũngĩ estate kanyũmba kega mũno, nĩ ũkũigua wega na ũthondekerwo kanyũmba. No hĩndĩ nĩ gakinya mũndũ ũcio rĩu aithanagio nĩwe kana nawe wĩciria atĩ rĩu mũndũ ũyũ ndakahikĩra tondũ akĩrĩ nĩ ahikanĩtie. Rĩu niĩ na niĩ no nyende kũgĩa na relationship. Kũrĩ maũndũ maingĩ mathiaga na mbere, hata okorwo nĩ boyfriend wambie kũmũrehe kũu mwene nyũmba akĩmenye. Hata gwĩkora atĩ ngari nĩ yagĩrwo na cabi ingĩ spare key akoragwo nayo nĩ akua. Hata okora nyũmba yaku nĩ hatirwo kũrehirwo kĩrori gĩa kuo, indo ciothe kinya tũkuo tũrĩa aragũrĩte nĩ atũĩ ciothe nĩ ciakuo. Koguo rĩ nĩ kaba gũikara mũtũrĩre waku ũrĩa ũhana. Rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra wa gĩthomo, ũthome ũrĩkie ũgĩe kawĩra gaku wĩkũrie. College nĩ gũthomagwo no ũrathoma kinya mĩtugo ya anake arĩa mwĩnao. Njĩtagwo Lizi Muthoni wa Nyoike, ngoragwo nĩ principal Nibs Technical College na director wa Emory Hotel Kĩrĩrĩcwa. Sunday no tarĩki 15 Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ maragwĩtĩra prayer day kanitha-inĩ yao harĩa Kasarani hakuhĩ na ofici cia DO. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 7 cia mĩaraho na rĩtongorio nĩ Apostle Teresia Jenga.
Kameme TV nä igakumemerekera igongona rĩrĩ kũhĩtũkĩra Kĩgoco live kwambĩrĩria thaa 7 cia mĩaraho. Ũhoro makĩria hũra 0722 337 140 kana 0723 102 748. Good morning, tugicokereria o ringi na nigetha tuinikiririe na ndagika ciukite 15 na nigetha nake Bishop Hiramu Njenga akorwo agitwira uria tukuma kirumine twatigirira tuona Ruben ni arumwo ni ithe ni undu wa gukoma na mutumia wa baba wao na muhiki wa baba wao na ni amuruma na mwira ruciaro rwake rutigatherema na muno amwira ona angikorwo niwe wina kiuga kihana giakwa na hinya gukira aria angi ndukamakira onari ni undu ni arakaririe baba wao ni egucoka akorwo akiuma na ni Bishop tondu haha ni nyendaga kuriria andu the ciuria iria makoretwo nacio gutire kindu kiagagitie andu ta irumi cia family tondu rathi kwi unduire magakwira uthinje mburi kungiuga athuri magakwira murue atumia ni maruithitio andu magekwo maundu maingi magongona makarutwo tondu ni wathire kanitha-ini ukiaga gukorwo hihi ukiona umithio wa kirumi kiria kimurumirire atumia ugakora matihikaga kundu kuna fulani kundu nakuo guturite irumi cia gikuo guturaga gukwitwo na andu magakorwo na thina muingi muno na tondu ni okire gututhomithio horo wa irumi cia kanua ri iria twatigeirwo tutoe kana tukimenyaga ri tungiciuma atia ni mburi tuguthinjai ni atumia aitu mekuruithio kana tugucoka twiki atia thiini wa Biblia eno ri ino kiugo giki kia Ngai ki muoyo gituraga muoyo ri ni hari handu tungiumanwo na irumi icio tutegukorwo kana tuguthi unduire-ini kana kwina handu Ngai atutigithukanitie na irumi cia nduire tondu twakeigua iteti ithe wa murumire ithe toguo andu marumagwo guku ni maguka na maithe mao na rukirumi kiu gikarumirira njiarwa na njiarwa riu ni ndirenda tumenye atiriri wauga ndendo tuhutirie icio ingi no ni njui ni turietha kamwanya tuke ukihunjia horo wa icio ingi na nigetha tucoke wahutia icio ingi tucoke haha cia kanua twambe tuhonie gia kanua na tume ku irumi-ini icio ingi ni iriku tutanacoka giki gia kanua kiu kingi gitagwo spiritual inheritance fata muno iwe ni iriku riu spiritual riu ge inherit kindu riu tone njui ni wagweta na wauga turi agikuyu ri mugikuyu ngithikiriria kihoya kana tukihoya ki Biblia ta mugikuyu tuga Ngai wa Ibrahimu Ithaka na Jakubu Ngai wa Ngai tuguka reke tugere muno uyu ngi riu tukoria ngoria atiriri now niki tugatuma tuge ithe wa Ngai ithe wa Ibrahimu na Isaka tondu Ibrahimu ni agaithirie Isaka Ngai wake nake Isaka akigaithiria Jakubu Ngai wake akimwira kuria guothe urithiaga Ngai arokorana hamwe nawe na kiugo in fact kiugaga atiriri Jakubu hinde athire agithii kwira Labanire njira-ini ungithoma 28 kuma kiambiriria 28 kwanja 15 Ngai akimumira akiwa nie Ngai wa baba wanyu maithe manyu Ibrahimu na Ithaka to ni amugaithirie akimura ni ngutwarana nawe ni ngukurathima na kuria twagirwo ni kwiyuria ni atiriri ni tugaithirie Ngai ciana citu ungicigaithiria na gucithomithia wega wa Ngai yes kiugo kiuga atiriri Ngai erire Israeli mutikanariganirwo ni kuthomithia kana ni kuhe ciana cianyu maundu matikana mume thiini wanyu meciriai mumandike ngoro-ini cianyu na mubundithie ciana cianyu nigetha cigatura igaciri kana uma njira-ini ciakwa kana na cingika kuma njira-ini ciakwa niguo Ngai no agacirathima haya spiritual iyo ni twanyita iyo ingi riu ni wanyita wega ni ndanyita spiritual ni gutigira andu umenyo wa Ngai aria me thutha wako exactly nigetha nao magatiganira niguo haya tume hau ingi ngugwete ingi very interesting etagwo people inheritance igai ria andu gutigira andu igai riu ni ririku nario riu no igai for example
Ketugenda example to ugire ni wega muno kurora maandiko. Ugithoma thini wa ibuku ria, let me just get there, ibuku ria John, John 19. Thini wa ibuku ria Johana 19 muhari wa 25. Jesu mutharabaini akirora kiugo kiwaga akirora akiona murutwo uria endete muno na niwe John. Agicoka akirora akiona nyina, akira nyina akimwira maitu rora muruguo. Agicoka akirora John akimwira muriu rora nyukwo kana rora maituguo. Arafu akienda yugite ati na kuma hau Mary nyina wa Jesu agithi guikara na Johana. Ala. Kumani na hau. Jesu agitigira nyina. People inheritance. Igai ria andu. Ungitigira ate mwana waku igai ria andu ni guthiko ici andu moragira ciana kwanza urokua utige kana kanini gutiri mundu ukendaga. Moga gugetha riria kanenehire. Gitumine giki. Ni kuri kindu twitaga social capital. Social capital ni reke nyambe ndimite guna githuguna hato gukuga na Gikuyu. Ni kuga atiriri waikaraga na andu waikaraga na atia kana andu waikaraga nao atia. Ni andu aigana me hakuhi nawe. Na nitugaga atiri thini wa ibuku ria Mathayo kenda mugwanja 12 uria ungienda gwikirwo ri ikagira andu aria angi tondu no ciana ciaku no igekirwo. Haya kiu ni gia gatatu kana na kio gia kana ri reke riu ndikigwete ni tumite iyo material ine kana nio indo ni indo cia icio ni tukio wega na icio tutina thina icio tutina thina tondu mukuini atigaga uga arenda cigayo atia. Yes. Ya gatano na riu na kio gia gatano ni tukio kira twitaga riu character inheritance kana mitugo iria yaku mitugo rutira andu mitugo yaku nigetha riri ciana ciaku ri no igutukie tondu kwira utuyo tukitie nyukwa utukitie thoguo iria ira gwatiriri aikoro thoguo ri munyui no utigere ruriri rwa njohi kutukia ni mitugo character ni mitugo ndenda tuone ciuria igire ta nigetha tucokererie hau na nigetha tondu icio ingi ni tugukorwo tukirora at the time Ngai atwendithiriria ri the power of radio twirire ni aciugo icio ndenda tumenye tukwiruta atia illumination no reke tuwe kiuria kimwe na nigetha tukorwo tugicokanirie ciothe ngakiona mundu gwitwo Ruth Muturia rauga atiri Wangeci uria bishop atiriri ciana iria itari na ithere cirathimagwo no ciana cia single mothers. All right. Haya na kio yakoria Eunice Githogori ati ungimenya atia kirumi nikira kuria ungimenya atia kirumi nikira kuria gitigitwo ni guka wa guka na hihi bishop ni atwire kana kirumi nikiohoranagwo na mburi kana uria utuitwo ucio watigite kirumi ni kirumi ni kirumi niki ninagwo ni mahoya kirumi niki ninagwo ni mahoya ni mundu gwitwo Eunice wa Githogori ndika hena mundu ungi Samili tukuya ithatu tu na nigetha tucokanirie ciamwe na mutumia wahikire na ciana cia ciana icio no ciethe ithe acirathime mutumia wahikire na ciana ri ciana icio ni ciagire gwetha ithe wacio acirathime iangirega gucirathima reke twanjie na uhoro ri wa kirumi kiarumirwo na mundu arumirwo twambe twanjie kiuria kia Eunice oria mwana mundu angiruta atia gwi kirumi thetibo hari na njira igiri no ungimenya atia kana ni na kirumi kiatigitwo ni mundu toi maithe hindi ciothe ungikona kwina kamuka ka pattern fulani kana kaundu fulani thiini wa family yanyu gathia gagicokagira ringi hindi ciothe andu makinya miaka 40 mundu cio makakua niguo ugakora kundu andu kana hihi gugakora ringi kundu ku andu matigera ciana mundu wetitwo ngani ndagea ciana kaundu ta kau ukona kwina maundu maria tungimeta negative kana kinyume niguo maundu maria maroneka matiagiriire thiini wa family yanyu matirungireire ni wega kumenya na kumeciria ungimaruta atia na njira ithatu mundu angikorwo aciari akume muoyo ni wega guthie na kuhoya kirathimo angikorwo amenya he handu
maririe undu magikome muoyo ina magikone makuite ta Rubeni tondu ithe ni agikuire nego thini wa ifuku ria gucokerithia hau niho tuli riu hau niho ki ifuku 33 muhari wa 6 gucokerithia mathani iraria uria mundu ekuma muciari akuite jiaro kana kirumi kiaje aria makuire kire aria makuire kia ngomi kia ngomi haya ati 23 kamuhari gake 33 sorry 33 kamuhari gake 6 haya gucokerithia mathani 33 kamuhari ga gatandatu gakiuga atiriri Musa agithie na mbere na kumarathima akiuga atiriri muhiriga wa Rubeni aya Rubeni ni uyu warumitwo ni ithe uria warumirwo ni ithe ari u ora wetagwo ithe ora wetagwo Jakufu yeni haya Musa riu okera haha okay reke nyambe ndikie Musa agithie na mbere na kumarathima agikiuga atiriri muhiriga wa Rubeni urotura tene na tene ona gutuika andu aguo ti aiki aramurathima tau na ni arumitwo ni ithe Musa ararathima Rubeni tau aramurathima ta kana mundu wina watho wa kiroho iguru riake Musa ari na watho wa kiroho na ondo mwewe ari mutongoria wa Israeli koguo ni aragia ni aheto Ngai ni amugite kiwango kiu na thini wa miturire yitu ni wega guikara rungu rwa watho uria twitaga spiritual authority mundu ngiaria kirathimo iguru riaku na mundu ungikuhoera arikanie kana anine maundu maria maritio hindi iria Musa athire gutara ruriri rwa Israeli agikora onokoro niwe wari first born ri no wari wa mbere ri na ni ukia agikora mundu no wa mbere ri thitu akirwo ni gukorwo ahikanitie tene ahikanie tene agie na ciana nyingi na thereme makiri na kurande kwa ruriri rwari runini no gituika ruriri matiatheremire tondu wa kirumi gie ithe uguo magikara mari anini riu hindi iria Musa onire uguo ri akiuga kumania na ndagika hau murotherema na mutire kuaga hau kwanje ugite na mutire kuaga muri anini tondu makuaga tondu ungiona andu mari anini ri ni makuaga tene niguo matiaciarana either maticiaranaga kana makuaga tene koguo uyu aya mahanite uguo tondu merirwo we ugutura ta mai meiruto-ini haya ucio ni wa mbere wa keri ni wega kugweta hau ungithii uthome ibuku ria rekendirite na githungu tugucoka tugirite na gikuyu First Chronicles 4 hau 10 uhoro wa mundu etagwo Jabezi Jabezi augaga atiriri kiugo kiugaga atiriri acia nyina amwitire ruo akimwita karuo andu gucia kahituka ugakero karuo kahituka na miture yake atuire na ruo no kiugo kiugaga we mwenye akihoya akira Ngai njehereria uguo onawe miario yaririo ungimenya ni ukunyita mandiko no rugame namo haleluya ona hatari na ni wega muthikiriria andu a Ngai tondu kiugo kiugaga atiriri ati nake Jesu hindi abiro mutharabaini ri ni akuire kirumi kiria giothe kiaritio iguru ritu uguo twetikania na Jesu ni twagia na watho wa kwaria na no uregana na kirumi giothe kiaririo iguru riaku haleluya thiini wa ritwa ria Jesu haleluya koguo no wage mundu wa spiritual authority no akorwo atari hakuhi na riu hau niho tukuga riu haria tukwaragia uria ukuragia ciana nacio atia riu ono kuithe wa ciana ndariho rugama we riu rugama ithenya haleluya urugame na kiugo uge ciana ici ni ciakwa ithe ndiona ndio kuria athire ni atutiganirie no ni riu ndiramarathima tondu Jesu akamutharabaini twaheirwo watho gitambia gigiatuka Musa akorwo atari hakuhi ni tukwaria kirathimo iguru riao arogocwo mwathani arogocwo ndendo korwo tukirikiria ni tungienda gukorwo na ihinda na njui ni tukagia na ihinda ndiona wina ibuku na nigetha watwira uhoro wa ibuku riu ucoke utuhoere tondu wina hinya iguru gwitu nigetha utwitire kirathimo na tucoke turikiririe amina thengiu muno toguo wangiciauga ndina ibuku ndinario haha na ritagwo kana ndiritite activating your potential inheritance nirio njariti uhoro wa maundu maya mothe uria wagirirwo ni guikara na uria ungikorwo na kirathimo gitekurehe maithori miture-ini yaku na iguru ria ciana ciaku ririkana kiugo kiugite ati mundu kana muthuri kana mundu wothe atigaga kirathimo gwi ciana njiarwa cia njorwa ciake tarora hau ti he njorwa ciake njiarwa cia njiarwa ciake uguo ni kuga atiriri kirathimo kiria gutiga
to gĩa ciana ciaku nĩ gĩa ciana nginya cia ciana ciaku kũro twĩkaguo thĩinĩ wa Jesu ibuku rĩrĩ nĩ rĩega na nĩ kĩrathimo mũndũ angĩrĩona kũ ibuku rĩrĩ nĩ ngũheana namba yakwa nĩ 0722 288 019 ũngĩhũrĩra nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũkũrĩona tũhoere reke tũhoe awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega nĩ tondũ wa kwaria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na tũraria kĩrathimo kĩrĩa gĩtarehega maithori mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega nĩ tondũ arĩa othe matũthikĩrĩria na rĩu mwathani o ta ũrĩa Musa aririe na ta ũrĩa ũtũtuĩte kĩrathimo na ũgatũtua authority spiritually mũthenya wa ũmũthĩ twaria kĩrathimo igũrũ rwa arĩa othe maratũthikĩrĩria kũngĩkorwo kwanario kĩrumi igũrũ rĩa o ũmwe wao nĩ ndagĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũngĩkorwo kũrĩ na agu makuire arĩa makoretwo matagĩtherema rĩu nĩ tondũ wa mĩario yaririo nĩ ũndũ wa irumi cia marumirwo nĩ tondũ wa kũndũ mathire kwago nĩ tondũ wa njĩra meherie cia Ngai nĩ twakanja kĩrumi kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtarehege maithori igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo nĩ twahoya na twetĩkia amen in Jesus name kanitha ũkoragwo hana mũndũ akatha cigana thengio kanitha witũ ũkoragwo twĩ Gilgil kũu nĩkuo tũrĩ although nĩ gũkĩrĩ na branches ingĩ no twĩ Gilgil town na kanitha witũ ũkĩingĩra tuo taũni ona ũngĩũria Oasis Church nĩ ũkuonio na tũrĩ o bara-inĩ na kuni kutokorwa na twajege nituko na service nituna youth service yajagia 7:30 up to 9 twashoka tukigira first service yajagia 9:30 igathie ginya 11 na that service yajagia thaithano ginya 5:30. Thengio muno thengio Bishop Ngai waku moyo kurathima mucoke na thayo no magaithie na twina mwihoko nitukona kahinda kangi ga guthii na mbere na guthoma kiugo kia Ngai arokuhe ubi uria umanite na kuri amen asante thank you so thank you tumona Bishop Ajega kuma Oasis of Love kuria mwena wa Gilgil agithii na mbere na gututhomithia kiugo kia Ngai ndugakorwo ugikorwo ukimaka tondu Ngai ni augire ni twaheo wiyathi wa kwirutaga thiini wa irumi na maundu mothe manario iguru ritu moru Ngai wa muoyo roto igwira tha no turokorwo na kirumi na kirathimo kana irumi ciothe irwaga gutuma thutha na turumagirwo ni irathimo iria itaumagwo thutha ni kieha na no tugutonga in Jesus name njitagwo gicwakario kikuma county ya Nyandarua tuthie thiini wa Rugambi na nigetha tukorwo tugicokereria ndurumeni matura-ini na kihumo wa maina no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Kiria ona ninge makenywa na ya moru gwandeithie na kirira muthenya